Ceceni hakuhĩ nawe. Huyu ni nani anayeponya viwete? Anafanya vipofu waone tena, anatoa mapepo kwa nguvu zake. Huyu ni Yesu Mnazareti, Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana wa Galilaya. Huyu ni nani anayetoa mafunzo? Anafunza akitumia mafumbo, awafanya kuwa wafuasi wake. Huyu ni Yesu Mnazareti, Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana wa Galilaya. Huyu ni nani anayewaonyesha watu? Anawapa chakula toka mbinguni, anawapa kinywaji chenye uzima. Huyu ni Yesu Mnazareti, Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana wa Galilaya. Huyu ni nani anayetenda maajabu? Huyu ni nani anayefanya vituko? Anafanya maji kuwa migumu, anafanya bahari kutulia. Huyu ni Yesu Mnazareti, Bwana. Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti. Asante sana. Huyu ni nani? A good one, a good one, a good one. Thank you, thank you so much. Hey, hey. Hiyo inagonga dipo. Ni St Joseph Choir, Liturgical Dancers, KMRM. A good one, a good one. Ukigiria wega ndagĩka nĩ 3 nĩgetha cihande wega thaa 10 cia kĩroko gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ nĩ ũtugi no tana Inooro FM. Gagĩcokia ngatho kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ. We ndũrĩ ũracũnga, ndũrĩ ũrakoma, ndũrĩ ũretĩkĩra atĩ kuga atĩ nĩ ũgũtigithĩrĩria Njomo kana ũmũtiganĩrie haha. Ala hasha, ũndũ ũcio nĩ wa gũtĩĩrwo, nĩ wa gwĩtĩĩrwo na gũkenerwo hingo ciothe amavubu. Kinya gwĩkinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Njomo wa Nyathira. Njomo wa Nyathira na Bosco nĩ tabarĩra ya Racuria. Yes, na gaucokerera oro rĩngĩ atĩ ithuĩ Inooro FM nĩ tũnyitanĩire na Jipange na Viusasa. Rĩu nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno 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 makĩria. Na haha rĩ nĩho ũgacemania twagũcerera na oho tũgũtugĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca nyingĩ mũno makĩria, mbeca baribari nĩ kuma ciringi 50,000, 500,000 o nginyagia 2 mirioni. Mugithi ukahũrĩrwo cabi kũrĩa rĩrĩ kũrĩa mwena wa flyover na nĩ tarĩki 15 nĩguo tukahũra mugithi ũcabi ũthiĩ thikũ inya mfululizo kuma tarĩki 15 nĩ kuma Wednesday nginya mũthenya wa Saturday. Rĩu tarĩki 15 rĩ rũcinĩ tukahũra cabi mugithi harĩa flyover tuthiĩ mwena wa Jabini, Engineer, Mawingu, Miharati wa Njohi, Olkarau tũrĩkĩrie na Nyahururu o tũgĩgũtugaga o handũ twarũgama tũkamũtuga tũgagũtuga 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 twarĩkĩria Nyahururu rĩ tukirare kundu kuu tariki 16 twarahuke wega Nyahururu tuthie kundu gwitwo Kiamaina Mairo 7 ka kwa Wanjikũ Kang'a Muthengera Karandi Tandari Kinamba Sibiri tuthie guothe nginya Olmoran Rumuruti Oljabet turikirie ki o Nyahururu oyo ringi turare kundu kuu tariki 17 twarahuke wega twambiririe Mairo 4 gwa Kung'u Ndaragwa Njikaze Makutano tuthie na Irutia tuthie Kiawara tuhiũke ũguo tuthie na Rumoru tuthiũke na Nyukie Shaka turikirie mwena wa Muiga Nyeri. Haya gatũrũ ka ũhoro rĩ tariki 18 Juma tuthie kũrĩa kana twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyeri tuthie Karatina Kĩangai Kagumo Kĩrũgũya Kutus Kagio Ngurubani Makutano na tũrĩkĩrie Nairobi. Rikana tũrathiĩ tũgĩgũtugaga mwago ũyũ tũgĩgũtugaga na oho tondũ nĩ mũgithi rĩ rĩmwe nĩũkaringithio nĩ Tony Young na Joyce wa mama ucoke gũcemania na atangathi kana memerekia Inooro FM tũtongoretio nĩ Jeff Kuria Joyce wa Joy wa Macharia Mwalimu Mucwe Karibu Mukurino Jonato Gĩkonyore ũndũ ũmwe na mũndũ ũgĩtwo Kĩmiti wa Gĩtau nĩkĩayumĩria ũcemanie na Jipange na Viusasa a Caravan ũndũ ũmwe na Inooro FM. Sisi wote tunakupenda. Nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Arashuria na Jomo wa Nyabira. Ũguo nĩguo kũrĩ na ngĩcokereria rĩu tũka tũingĩre thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mũthia kanitha ritũ rĩa mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩarahũra arĩa othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ kwa SMS nĩ ngũhiũka mĩthamo wa ndundu ndakuna nĩ kũhiũkĩte oro kũu atũma 101 nyingĩ biũ ngũkũmanyage kuma mwena wa Nyakia Bielbagon twĩhamwe mũno makĩria ngeithĩria ang'ang'a gaki kũndũ gũgwĩtwo ndundu kũhata. Haya Kamau Broka Ĩgacarage Tea Factory arahũra Mwangi wa Ngacũ Njagi na Njagi wa Muembu Wakamono wa Kirere na Mugo wa Bidan. Haya Jomo nĩngĩthirie mũndũ gwĩtwo Jomo nĩwageithio nĩ Njũgũna ũrĩa wa Recho mwena wa Gĩthumo kĩa Kandara kũrĩa kwa Macani. Good morning Jomo, how are you doing? Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria na ndanakĩnjĩra ũcio nĩwe. Bas tũtanganja ithaa rĩrĩ reke ĩno cihandĩte wega rĩu nĩ thaa cigana haiya mathaa mathire nĩ thaa 10 cia kĩroko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Ĩwatongoririe Musa na ĩtuĩkia mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Haja nini katika kuandaa karamu, karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Je, Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu, karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambayo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Nishati uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Nishati uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Asante Vega, thank you so much. Heavenly Echo, Heavenly Echoes Ministry Karamu. Ribora muno tukinyirie wega thaa mugwanja kahĩtũkĩra ĩka nĩ mũgwa. Ai, Jomo ti thaa mũgwanja. What are you saying, man? Aca nĩ thaa ikũmi kahĩtũkia ndagĩka nĩ mũgwanja ũgũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira wacha. Ah. Igua rĩ, igua sasa. Good one. Ni Sunday tariki 12. Akigwa nĩ ngoro yakwa ihũrĩrĩirwo oro kuga tu ndĩthiĩ kanitha kũrĩa St Anne and Joachim Catholic Church mwena wa Karũnga Ndumberi kũrĩa gwa Father Maicũhie. Othe twĩna mitha, by the way, ithuĩ tũratongoria wana CMA wote, habari mliko, na wana Katoliki wote wahujaji wa imani agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ no arĩa akĩrutwo CMA ũrĩa tũkĩgeithanagia, good family, a good church, a good church, a good society. Ĩtĩkĩra twarahũrane thaa ici na ageni othe arĩa magĩkĩrĩ kũndũ gũkũ, karibuni tena sana. Nĩ twendete ageni gũkũ mũciĩ mũnene, tunapenda wageni, tunawapenda, by the way. Igua rĩu, igua sasa. Hello Inola, good morning. Jambo. Kisha kapotea. Hello Inola. Hello Jomo. Jambo. Ya, jambo sana Jomo, how are you? Ndi mwega muno Daddy JM Menge Mulima Totally. JM Menge Mulima Totally ameingia mahiga mahiga. Thank you baba itu mara hule na ihenya na iyo nayo. Ah, wa lakini mara hule na iyo nayo nyatiri mundu guteithio wa gladiator moro na Pastor Isaac Memoro. Yes. Mundu gwitwo wa Kamano Ruce wa ciana, mundu gwitwo Jagodie Kandara na mundu gwitwo Githenya Hiroti na mundu gwitwo wa Kamano na mundu gwitwo Njoroge wa Kihuyo na Njoroge wa na Mwangi wa Kihuyo. Othe na mundu gwitwo Peter Macharia na mutumia wake gwitwo Mary wa Irimũ megũkũ Mulima Totally Moro marahuke. Asante daddy. Thank you Jomo, mchana mwema. Pia nawe, mimi napenda wewe baba yangu. Kabisa. Thank you so much Mulima Totally JM Menge. Mundu wa tondu twamanirie nawe miaka mĩingĩ na tũtirĩ twarekania. Yatuĩka mbĩri ĩngĩ. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo jambo. Njarahũrĩra ciana ciakwa ci Nairobi Utawara. Tumere nũ? Ũmere nĩ maitũ warĩ nga manu wao. Ah, maitũ warĩ nga mwena ũrĩkũ? Na ũnjarahũrĩre Paul Kibicho nĩ anjakaga mũno. Dr. Paul Kibicho. Mũrathimwo. Asante pia nawe, barikiwa mama yangu. Hello Inoro, good morning. Good morning, Jomo nyethera. Kwero atia? Wakinya gũkũ kwaronji kau kamwaki tomerea. Kamwaki omerea nĩ waheire njogoo ndikariganĩrwo. Macio mũ. Ah, na nĩkĩo kwendete mũndũ wakwa. Ah, ũtũmaga rĩrĩ. Ii. Kinya ngakena nĩwe Jomo witũ. Kinya ngakena ngaigua wega, ngaigua gũikara mũtambo-inĩ wa Inoro ĩ. Nĩ Ngai. Tondũ gũtirĩ redio ĩngĩthikagĩrio. Gũkũ guothe kwaronji no Inoro tu rĩu rĩ. Asante baba. Jomo witũ no kati ngwetaga mũtambo-inĩ ngagĩkena ũũ Jomo. Na ndũgakiũrage mũno kamwasichomelea. Ndigũcoka kũra. Na nĩwageithio na ũgeithagio nĩ mũndũ wĩtagwo Wanda. Marĩ mũgucia nake akwendete biũ. Musalimie tena sana. No ngĩthiĩ Lilian Basha. Lilian Basha akĩrĩ harĩa mwena wa Zimmerman. Ai harĩa mwena wa Zimmerman. Ũcoke ũngeithĩrie rĩrĩ. Ũcio mũirũrĩ wakwa Mũthai na mwaci wa Mũgĩ Caragita Prophet. Ndĩmere matinde mũtambo-inĩ na wa Kamano wĩ kũrĩa Kĩrera. Othe maikare mũtambo-inĩ wa Inoro. Thank you Jomo. Asante. Asante sana. Aya, mũrugutwo rĩrĩ Mwalimu Kariuki arĩ kũrĩa mwena wa Akro Damboni Mwiga arĩ mĩtambo-inĩ tena sana jajamo. Wewe ni wa maana tena sana. Tuturata witũ umanĩtie kũraya. Thank you. Hello Inoro. Good morning. Kiambu kwarĩ mũtumia wakaga nyũmba igĩtharagio tondu ciana ciake ciarĩ o mũtitũ. Ũcio hinga wa mũnyua. Hebu sikia sasa. Good morning. Kiambu kwarĩ mũtumia akaga nyũmba igĩtharagio, akaga nyũmba igĩtharagio, tondũ ciana ciake irio mũtitũ. Kiambu kwarĩ mũtumia akaga nyũmba igĩtharagio, akaga nyũmba igĩtharagio, tondũ ciana ciake irio mũtitũ. Ore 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 aure na ndũkanjũrage, no undige kamwoyo ka ngũkũ, nĩngona mũico wa manjeneti. Ore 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 aure na ndũkanjũrage, no undige kamwoyo ka ngũkũ, nĩngona mũico wa manjeneti. Kariũki arerirwo nĩ nyina, tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre, na mbeca iria ndakĩkũmaga, mwana wakwa gwatũcambũya. Kariũki arerirwo nĩ nyina, ndũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre, na mbeca iria ndathũkũmaga, mwana wakwa gwatũcambũya. Ore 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 na ore na ndũkanjũrage, no undige kamwoyo ka ngũkũ, nĩngona mũico wa manjeneti. Kiambu kwarĩ mũtumia akaga nyũmba igĩtharagio, akaga nyũmba igĩtharagio, tondũ ciana ciake irio mũtitũ. Kiambu kwarĩ mũtumia akaga nyũmba igĩtharagio, akaga nyũmba igĩtharagio, tondũ ciana ciake irio mũtitũ. Wĩyathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame, aciari aitũ meruta igongona, na tume ũkombo-inĩ wa nyakerũ. Wĩyathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame, aciari aitũ meruta igongona, na tume ũkombo-inĩ wa nyakerũ. Aya, Hinga wa Munyo, thank you so much. Mutumia wa Kiambu, lovely sana. Jomo, he mundu kujitiria rwimbo rwa riri, iku message yo rwimbo rwa mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithera. Na tondu ni kunjititie nyendaga kuhingia kiriko, ona itarĩtie ũndũ ũngĩ, ũkaha Jeff Munga tuhingie kiriko. Nĩngũmũinĩra, twende. Aya, sikia sasa. Kĩngiria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Ikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra. Thank you, Jeff Amunga wa Waithira. Jomo wa Nyathira na Bosco. Basa thaa ikumi ihĩtũkĩtie ndagĩka nĩ 22 haha nĩ kama kamaru haha nĩ teketeke ĩĩ tũthi tũthiĩte oro ũguo tondũ tũtigia ndagĩka oro nini tũkorwo tũkiumagara nĩgetha ndigĩre ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ gĩtĩ gĩkĩ nake atũtwarithie hau hangĩ cieheragira ciganagĩra macako nĩ kweheranĩra koguo nani ndorete kweherera hau kweherera ndungata ya Ngai oke atũtwarithie hau hangĩ na agĩũkĩte oro kuga tu ena maguta make safi good one. Haya bas. Hello Inoro, good morning. Jambo jambo. Jambo jambo. Oshagire thairwa engineer. Ndakuigua. Ndĩreke ndĩmarahũre andũ aya nĩgetha mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Wakuje. Njarahũre wa Kamanu. Wa Kirere. Benda ni wa Mĩkũngĩ na wa Ithaka cia Manirĩ. Ndirango wa Famco. Yes. Mũndũ gwĩtwo Wanyeki Makanika rĩ. Mũthũkia wa keki na mũndũ gwĩtwo Jack wa Fifty wa Naomi na wa Karoko rĩ. Thank you. Na mũndũ gwĩtwo wa Nyambra rĩ. Othe ndĩmera tũcemanie kũrĩa injini ya kanitha-inĩ wa ACK St Paul. Tũkĩhunjĩria mũtungatĩri ũgwĩtwo Sami wa Mami mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atũrathime na kiugo gĩake. Yes. Na ithuĩ tũcokie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai atwĩkĩte wega. Agatũikaria wiki ĩyo yothe yathira. Wakorwo twĩna thayũ. Okay. Agatũnyita na guoko gwake na mwathani ndangĩtũrekia ithuĩ no tũrekirie ithe witũ. Koguo kĩrĩa kĩrabatarania kĩnene mũno nĩ mwathani tũnyite mwathani guoko na tũmũrũmie. Nĩguo. Na tũharie ngoro citũ. Asante. Tondũ nĩ aracoka oro na ihenya kũiga kanitha wake. Thank you. Na kanitha wake nĩ ngoro yakwa. Asante wega. Ngai atinda hamwe nawe. O ũndũ ũmwe nawe dadi. Akũrathime warĩkia wĩra ũcio wothe ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nawe ũcokie ngatho. Thank you baba yangu. Thank you mũno. Asante. Igua sasa. Igua rĩu. Hello, good morning. Hi brother. Jambo, hi brother. Jambo. Niĩ ndĩ fiti mũno makĩria. Hatirĩ nganja nĩ wamona mũna mwana Kĩbũrũ Kenya County. Wamona wamona. Kuma Kĩbũrũ ndarabora patroni mũrĩithi wa Kang'ara. Michael Juma ndikĩrie mũtambo ũyũ. Yes. Ndungata ĩngĩ ya ACK Kĩbũrũ Church etagwo John Maina. Ndarahũra njamba ĩngĩ ĩtagwo Yelman. Sijui labda alikiri mutambo ũyũ ndakomaga wa Kamanu wa Kirere o hamwe njamba makutano. Asante wega. Oh ndĩna magenda wothe nĩ wamona wamona. Thank you mũno wamona wamona. Hello Inoro, good morning. Hello Inoro, good morning. Kuhana atĩa Jomo wa Nyathira. Pastor Gatifa wa Rũbũri. Inoro FM rũcinĩ kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Ona ndĩ mwega mũno my brother. Nĩ ndarahũka thayũ. O ũndũ ũmwe na ithuĩ. Menyereirwo nĩ Ngai. Asante wega. Rĩu reke njarahũre andũ aigana ũna ĩ. Mere magĩe na Sunday njega. Nĩ moke. Njarahũre Kama wa Karatu. Njarahũre Nduta wa Gacoka ekũrĩa Rũbũri Embu County. Yes. Njarahũre ithe wa Njeri na nyina wa Njeri Mengo Igwa nĩo my sister na my brother. Na njoke njarahũre aikari othe a Rũbũri. Yes. Na aikari othe a kũrĩa Gĩtwe na Karatu o ũndũ ũmwe na kũrĩa Mĩiri kwa mama na tata. Ũcio nĩ Pastor Gatifa wa Gĩtaũ. Thank you Pastor Gatifa. Karibu sana. Good one. Aya, kuma mwena wa Giriamu. Aya, arahũra Pastor Masi. Arahũra Pastor Masi, Dr. Paul Kivisho, Dr. Wakang'ara, OGW, Sina Michael Jogu wa Kibirigwi. Njoroge Mũgatundu akiri mwena wa Saina Naivasha na nĩ ndakuona. Thank you so much my brother. Happy Sunday. Njomo kuma mwena wa Gĩcũrũ Kĩnyogori Limuru. Njahũrĩra all the GG family na Mwenda family. Nĩ makĩarahũke hothe makĩrĩ. Good morning. Ũcio nĩ Kĩmathi. Akiri mwena wa Maria Embo Runyenjes. Warahuke othe. Thank you so much. Mwisho mwisho. Hello Inoro, good morning. Jambo. Njĩtagwo Kope wa kuma Ngiriambu. Kope wa Ngiriambu, ndakuona ũkĩhĩka handũ. Ĩĩ. Yes. Ũnjaraũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mũtetezi. Ciro wa Twana. Yes. Mundu egwitwo mukua baria Ngiriambu aturugagira nguku. Jesi yothe ya bonda bonda Ngiriambu. Yes. Karuso. Na Murori. Ah, bas. Thank you so much. Thank you. Hello, Inoro, good morning. Ndereti tu ya utuko wa muthe yuma kumanĩrĩria na yuma kũheana mwĩhoko. Ĩĩ na nĩngũkwĩrĩte oro rĩngĩ atĩ maũndũ maingĩ matũgeragĩra rĩ, kana maũndũ marĩa ũrona ũkĩgerera we harĩ ũngĩ wanagerera oro hau, kana mau ũragerera wonaga ta me maritũ mũno, hena ũngĩ ũragerera maritũ gũgũkĩra. Koguo nĩ wega tukaheanaga mwĩhoko hĩndĩ ciothe. Rĩrĩa ũraigua ta worwo nĩ hinya, rĩrĩa ũraigua ta maũndũ maku magĩkinyĩte mũthia rĩ, nĩ wega ũikaraga ũkĩmenyaga atĩ hena ũngĩ ũragerera mangĩ maritũ gũkĩra mau maku. Na nĩ ndereti itũ tukorwo mũthĩ ya kũmanĩrĩria kũheana kĩ, kũheana mwĩhoko. Ngĩcokereria nĩ ũkũgwethana na mũrutwo Pastor Dorcas nĩgetha ngwĩra tukambĩrĩria tabarĩra citũ, tukambĩrĩria na mahoya na tukĩhinga rĩ tũgatiriha oro na mahoya, si ndio? Haya, ndahiũkorwo ũguo ndacemania na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kipicho, PhD, QBE, HSC, official badge. Aruga amũkĩra ngatho ici, twende kazi. Jacob Studios. Ndoka mbere yaku Ngai ngĩgũcokeria ngatho ici nĩ marĩa ũnjĩkĩire ngumo nogoci-inĩ ciaku. Wendo hana mũndũ wa thĩ ũrĩa ti wa kwĩhokeka, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na hinya. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci-inĩ ciaku. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci-inĩ ciaku. Nĩndakwambararia baba, nĩndagũkumia mwathani, ngumo nogoci-inĩ ciaku ũrotũra wĩ ũkumagio. Nĩndagũcokeria ngatho na kũhoya nĩ ũiguaga, nokanjokeria mahoya ũrotũra wĩ ũkumagio. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci-inĩ ciaku. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci-inĩ ciaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mwĩhokeku na mũthingu, wa kwĩhokerwo mahoya tiga we Ngai wa igũrũ. Nĩwerĩire Iburahĩmu atĩ nĩũkamũhe mwana, na kĩrĩko nĩwahingirie ũrotũra wĩ ũkumagio. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci-inĩ ciaku. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci-inĩ ciaku. Hana kũhoire mwana rĩna kĩgirĩko kĩingĩ, we nĩwamũthikĩrĩirie kĩmũhe mwana Samueli. Mawĩko maku manene marĩa gũtarĩ ũngĩ ũngĩka, rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene na rĩagĩrĩirwo gũtĩo. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ, nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci irinĩ ciaku. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ, nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgoci irinĩ ciaku. All right, thank you so much. Thank you so much mundu gwitwo Dr. Paul Kibicho rwimbo rwega muno makiria rwitagwo amukira ngatho ciakwa. Ndiruta nganja ciandĩte wega nĩ thaa 10 kaitugereka nĩ 32 nakuo ũkũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ nĩ ũtugi na ũtana Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathina na nĩ thengiũ na nĩ thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo we nĩ ũnjikaragia handũ haha twĩna mabosco makwa haha tũgathiĩ wega. Wĩ mũndũ wa bata. Haya mũndũ gwĩtwo rĩrĩ kuma Cairo nĩ thayũ twĩ Mathioya sub county gũtirĩ na Bruce nĩ Stephen Kago. Stephen Kago, thank you so much. Arahurira okay, jamo tu hamwe muno sana githire my mom Lucy Jerry Mungetho Gathaje Bishop Kifoi wa AIPCA Pastor Mwangi na Blessed Jack wa Pasenga Alice maji mingi na thank you so much rira kuona. Haya retha makio tabu ni thank you so much, thank you thank you thank you. Thaiciri nĩngwenda tondũ Ngai njĩra okĩte ndungata ya Ngai enjĩra okĩte kahinda gatarĩ coho nĩko ngĩmũtigĩra gĩtĩ gĩkĩ na rĩu kwĩrĩte tũgethana na tũherwo nĩ ndungata ya Ngai mũndũ gwĩtwo Pastor Dorcas na ngona kĩrĩ mĩtambo-inĩ. Pastor Dorcas, hello hello Pastor Dorcas, good morning. Good morning. Aya, ni kama tupatani hiyo design. Bas kishokelia njuke tuhoe nigetha twike atia atumagare. Aya Jomo wa Nyathira na Bosco naoho tũrĩ na ndagĩka cigana ũna ciũkorwo tũkĩarahũra arĩa othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ tũkorwo tũkĩmarahũra wega ta wega. Nyinyi ni watu wa nguvu tena sana, nyinyi ni watu wa power, nyinyi ni watu wa power. Hii nayo kisha kahang kisha kakataa, hii imekataa huyu. Withondeketwo na moko ma andũ nirehaga sege munege. Haya, good morning. Hello Inoro, good morning. Hey Jomo. Jambo. Mzuri sana watu. Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno makĩria. Ona ithuĩ na thayũ ngĩtoka nyama wapi Boroa. Yes. Na huko ti Boroa na yo reke njara ũraigana ona. Ĩgĩrĩ na John Kithenya hiro ti Boroa. Peter nao. Masa kwa tau. Yes. Alafu wafuraji marimari ya Kabathi. Jaba. Yes. Gitawar Magogo. Kira papa. Yes. Na papa Nanga ala kula saka ya Tipawa. Yes. Na Steven Kimani. Na jaba na baya kwa muno itawa karaja kamilika. Okay. Ala ala mu. Asante. Pole pole nimekukata. Hello Inoro. Wĩ mwega. Niĩ mũno makĩria ndĩ na thayũ mũingĩ. Ũcio etagwo Njoroge Mũgatũndũ Sayara Naivasha. Na ndarĩ na uru gũkũ. Naivasha kwĩ mũtũkĩria kĩ? Ĩĩ gũkũ no thayũ twĩnaguo mũingĩ. Yes. Reke ngĩmarahũre. Njarahũre njeci ya papa. Yes. Itawaru Magogo. Njaga wa Mwangi. Yes. Nyaga wa Gĩthambo. Maiko arĩ harĩa kĩrĩ arĩ harĩa Mũrũngarũ. Yes. Na mbarĩ ya Gĩthukĩ me Mũrũngarũ. Thank you so much baba yangu. Nĩ wega mũno. Ona nĩ wega nũgĩe na mũthenya mwega na wiki njega ina irathimo cia Ngai. Nĩ wega mũno. Asante dadi, mimi napenda wewe tena sana. Dakika ni za mwisho mwisho. Hello Inoro. Jambo. Hello Inoro, good morning. Hello. Yes, jambo. Morning. Yes. Halo Inoro. Hello. Yes, jambo. Oh. Aya, jambo we mwega ndi mwega makiria thakira rumwe rwa Ng'ethe Steve safi ukiitisha mimi nakujenga Munyamarori. Munyamarori ngai utengeshaga inamereria utunge gukunguia wiotumite rung'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thirĩ atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka ya ũkombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isiraeli nĩ aira akwa nĩũmataithũranĩte kwĩ mĩgwate Babiloni matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa. Asante wega, good one, thank you. Mũndũ mũndũ ũgĩtwo Ng'ethe Steve, rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩtagwo Mũnyamarũri, na ruro rwatũkinyĩria ndagĩka nĩ ikũmi na cigana, ndagĩka nĩ ikũmi na itha 16 cihande wega, thaa cigana cihande wega, thaa 11 cia kĩroko. Tũtigire gũkũ ndungata ya Ngai mũturi wa mũrĩra, tũhoe tũthiĩ mbere ya Ngai, twĩtane na igũrũ nĩgetha tũrathimĩrwo o wiki njega. Haya basi, halo Inoro. Inoro, halo. Hello. Jambo. Jambo. Niĩ ndĩ mwega mũno, njĩtagwo Jomo wa Nyathira, gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Na Ngai kĩna nĩ kũnyitanĩra nawe. Pastor Dorcas. Nĩguo. Nĩtumuna ndereti ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩrĩa yatũtereba. Nĩguo. Ũhoro wĩgiĩ kũheana mwĩhoko. Nĩguo. Mbũgĩthie mũthikĩria na ũmũhe ciugo ciaku cia mwĩhoko. Yes. Nĩ ngwamba gũcokeria ngatho mũno Jomo wa Nyathira nĩ tondũ wa mweke ũcio wahe. Yes, yes. Njuge nĩ twakorwo na ndereti njega mũno. Njoke ngeithie mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Yes. Harĩa hothe arĩ. Yes. Na itakũriganĩrwo nĩ itũra rĩakwa rĩa Gatitũ. Na family yakwa harĩa hothe marathikĩrĩria, my mother, my father, my brother Lawrence, my sister Mheshimiwa Patience, na Victoria, na my sister in law ĩtagwo Mary kũrĩa Narok. Njuge nĩ twakorwo na ndereti njega. Yes. Na ya kũheana mwĩhoko. Yes. Kũmanĩrĩria. Ciugo ciakwa iria ingĩenda kũhe mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rũrũ nĩ atĩ ona ũkĩheagwo mwĩhoko nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũragerera maũndũ marĩa ũragerera, ona ũngĩ ũtagereire, ona ũngĩ wanagerera, nĩ harĩ na ciugo ikũnjaragĩria mũno. Yes. Na hihi korwo wanjĩtĩkĩria no ndĩcithome nĩ mũhari ũmwe tu. Ci thĩinĩ wa Thaburi 42 mũhari wa 5. Yes. Cirauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ we ngoro yakwa ũrĩ na ihoru ũguo, ũratangĩka ũguo nĩkĩ? Wĩhoke Ngai, nĩgũkorwo nĩ ndĩrĩmũgoca o rĩngĩ, o we mũhonokia wakwa na Ngai wakwa. Ciugo icio nĩ ngũkoragĩrĩra ikĩnandũra kana ikĩnjĩra kana ingĩenda ona tũgayane na mũthikĩrĩria wa Inoro ndagĩka ĩmwe ũtanaingĩra mahoya-inĩ. Yes. Wĩra nĩ atĩrĩrĩ, arĩria ngoro yaku, arĩria ngoro yaku ũmĩre ĩhoke Ngai o rĩngĩ, nĩgũkorwo tũrakorerera mwandĩki wa Thaburi nĩ atangĩkaga mũno, ona akahana ta gũtetia Ngai nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ageragĩra, ona agakorerera atĩ thũ ciake nĩ ciamũthekagĩrĩra, ona mahinda mangĩ ũgĩthoma na hau igũrũ ũgakorerera nĩ mamũragia kaĩ Ngai wake athiĩte kũ, nĩ tondũ hihi nĩ ageragĩra mathĩna maingĩ mũno, akahana ta ariganĩire, onake we mwene akoragia Ngai wakwa kaĩ ndariganĩire. No nĩ atĩ rũcinĩ rũrũ rwega no nyende kwĩra mũthikĩrĩria wa Inoro atĩ ndũrĩ handũ ũriganĩire kwa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩngĩ no wage mũndũ ũngĩ kũũmĩrĩria, ona no wage kũigua ta ũromĩrĩria ũkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ maũndũ marĩa ũragerera anagerera, ona rĩngĩ ũkaga kũigua ciugo icio ta iragũtonya handũ. No nĩ wega kwaragĩria ngoro yaku ciugo ciĩna mwĩhoko, ũkamĩra atĩ niĩ nĩ ndĩramenya mũnyũmbi arĩ o muoyo, ona ngĩgerera maũndũ marĩa ndĩragerera, ona korwo ndarwara mũno nĩ ndĩramenya no ndĩhona. Kwarĩria ngoro yaku ciugo ciĩ muoyo, okorwo nĩ ndwari wĩnayo, kwarĩria mwĩrĩ waku ciugo ciĩ muoyo na cia kũhona, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ tũrakorerera Daudi akĩra ngoro yake atĩrĩrĩ, ngoro yakwa tiga kũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrabatara kwĩhoka Ngai, wĩhoke Ngai nĩ tondũ nĩ ndĩrĩgoca, nĩ ndĩrĩmũgoca o rĩngĩ. Arera ngoro yake ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũyũrĩtwo nĩ hinya, na ekaga kuona Ngai ta aramũririkana, na ekaga kuona ta kũrĩ na ũndũ wĩna muoyo hĩndĩ ĩngĩ. Okorwo nĩ biacara ikuĩte, ũkaga kuona ta kwĩna Ngai na kana kwĩna biacara ĩngĩ ũngĩruta, ona kana biacara ĩyo ĩngĩrirũka rĩngĩ. Ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria wa Inoro Ndĩmwĩre atĩ biacara yaku no ĩrirũke rĩngĩ. Rĩu ningĩ Ngai no atũme kũgĩe na biacara ĩngĩ tondũ ũndũ ti ũmwe. Ĩno kũhingwo kwa mũrango ũmwe nĩ kũhingũkaga mũrango ũngĩ. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ na hinya. Mũndũ kũrwara mũno, ona Mũgĩkũyũ ugaga kũrwara mũno ti gũkua. Nĩ amu ona mũndũ nĩ ahurũkaga kana agakauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ atagereire ndwari. Nĩ kũrĩ na mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ ũrwarĩte mũno, ona kana akarwaria mũno, agakinya nĩ handũ nĩ gũkua ngoro. Ũrabatara kwĩyũmĩrĩria o rĩngĩ, ũririkanie ngoro yaku kana wĩririkanie atĩrĩrĩ, ona muoyo ũcio wĩnaguo nĩ Ngai ũkũhete. Ngai ũcio ena hinya wa gũkũhonia, ona ena hinya wa kũhonia ũrĩa ũkomete thibitarĩ. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ marĩa me ũhoti, twĩna ũhoti wamo, tondũ maũndũ marĩa twĩna ũhoti wamo nĩ gwetha mbeca cia gũtwara thibitarĩ, ndagĩtarĩ nake akaheana ndawa. No ũhoti ũrĩa ũtarĩ naguo nĩ wa kũhonania. Ndĩrenda gũkũririkania rũcinĩ rũrũ atĩ ũhoti ũcio umaga kwĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũhonanagia. Nĩ atĩ nĩ kũrĩ na kũhona, nĩ atĩ nĩ kũrĩ na gũtũũra rĩngĩ. Nĩ tondũ wanakorwo ũtũũrĩte muoyo, na ona mũndũ ũcio ũrwarĩte mũno nĩ aratũũrĩte muoyo. Na Ngai witũ ena hinya wa kũmũtũũria. Ngai witũ ena hinya wa kũheana mbeca hĩndĩ ĩrĩa ciagĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ithima cihũĩte maĩ, Ngai ena hinya wa gũcokia maĩ ithima-inĩ iria ihũĩte. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa gũtuonekanĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai wa gũtũririkana, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwendete. Nĩ kũrĩ na rũciũ rwega. Mũtũrĩre witũ ndũkinyĩte o haha tũrona. Tũragwo nĩ hinya, tũkona ta gũtarĩ na rũciũ. Tũragwo nĩ hinya, tũkona ta tũtagũtũra rĩngĩ. Ũkaigua ta ũtarenda gũthiĩ na mbere. No nĩ atĩrĩrĩ mũrata wa Mwathani, Daudi arerire ngoro yake, ũmĩrĩria wĩhoke Ngai rĩngĩ. Nĩ gũkorwo nĩ ngũmũgoca rĩngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na rũciũ. Angĩkorwo nĩ ũkũmũgoca rĩngĩ, nĩ harĩ na rũciũ rwega rũigĩtwo handũ nĩ tondũ wa Mwathani arogocwo. Amen and amen. Nĩ tũrabatara kwĩhoka Ngai rĩngĩ, nĩ tũrabatara kwĩhe hinya. Nĩ ũrabatara kwarĩria ngoro yaku ciugo cia mwĩhoko. Nĩ ũrabatara kwĩrathĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ngata ĩrarathĩire mahĩndĩ momũ, maragĩa na muoyo, ti tondũ nĩ mararĩ na mweneni. Nĩ tũrabatara kwĩhoka Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa gũtahana ta kwĩna mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũhanĩte ta kũmĩte, tũrabatara kwĩhoka Ngai, ti tondũ nĩ tũrona mweneni, ti tondũ nĩ tũrona mũrango ũrĩa Ngai angĩgera. Mwathani arogocwo. Amen. Sunday ĩngĩ ndĩreraga andũ, ndĩraragĩria acirika ngamera atĩrĩrĩ, tigagai gũtemera Ngai njĩra, tigagai kũmwĩra nĩ ngwetereire na ngwetereire haha mũrango-inĩ. Nĩ tondũ Ngai witũ nena ũhoti wa gũkunũka mabati-inĩ. Nĩ tondũ Ngai witũ ena hinya wa gũtũrĩkia thingo cia mahiga, ona no akunũke na thĩ. Mwathani arogocwo. Thank you so much. Nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, njuge Ngai witũ atũrathime na athiĩ na mbere na gũtũteithia na gweterera Ngai. Nĩ tondũ mwetereri Ngai ndoragwo, nĩ akoragwo amenyete atĩ Ngai wake no arĩũka. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tutware mbere ya Ngai. Nĩguo. No tũrathimithie na thengi nĩ ciugo ciaku cia mwĩhoko ũrĩa ciugo ciatwarana na ndereti itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Thank you Pastor Dorcas. Rekei tũhoe. Ngai witũ na mwĩhokeku mũno, nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩiyũirwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngĩtegereria mũthikĩrĩria wa Inooro mũthamaki rũcinĩ rũrũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, ona agakinya handũ akona ta akinyĩte mũico Mwathani, nĩgetha tũmwĩre atĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani, nĩ tondũ harĩa twakinya mũico hau nĩho we wambagĩrĩria Ngai, nĩ tondũ hinya witũ nĩ wakinya mũico Mwathani. Ũka nĩgetha mũthamaki Jehova Ngai, kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ mũthikĩrĩria orwo nĩ hinya Mwathani, agĩe na hinya rĩngĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na rũciũ na thutha wa nduma nene Mwathani, nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene Ngai witũ. Mũthamaki mũndũ ũrĩa ũrwarĩte ona ũrĩa ũrwarĩtie Mwathani, mũkinyĩrie wega waku Ngai. Kinyia ũkũhonio gwaku Mwathani, nĩ tondũ ũhonanio umaga guoko-inĩ gwaku. Mũndũ ũrĩa mũthamaki ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ thĩna, ona ũteng'eretio mũthamaki nĩ mathirĩ, ona ũrĩa rĩu ningĩ mũthamaki ũiyũirwo nĩ maithori. Mũthamaki tondũ we nĩwe ũngiranagia maithori, ũkana nĩgetha ũtuĩke maũndũ mega. Na nĩgetha mũthamaki Jehova Ngai, Tũgĩe na hinya wa kuona rũciũ mwathani, nĩ tondũ nĩ ũratwĩrĩra rũciũ rwega mwathani, na rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Tũretiganĩria harĩ we mũthamaki Ngai, nĩ gũkorwo twakorwo na cũ njega mwathani. Jehova, twakorwo na tabarĩra njega, tũraneana Inoro moko-inĩ maku mwathani, na nĩgetha rĩtũre na nĩgetha rĩcangarare. Rathima Jehova Ngai ona Njomo wa Nyathira mwathani, nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega, ona nĩ tondũ wa gũtũhe na handũ ha kwĩitũrũra, ona ha kũũmanĩrĩria mwathani. Thiĩ na mbere na kũrathima cũ ĩno mwathani, ona ĩrĩa ĩngĩ mũthamaki ĩrathiĩ kũingĩra mwathani. Twagũthaitha mũthamaki ũthiĩ na mbere na gũtũrathima, ona gũtũũmĩrĩria, ona gũtũma tũmenye nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Twetiganĩrie harĩ we tũkĩmenya nĩ ũtwenda na nĩ watũigua. Thĩinĩ wa Amen. rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen and Amen. amen and amen. Thank you so much, Pastor Dorcas. Amen. Rathimo na ũgĩe na wiki njega ĩna irathimo cia Ngai. Asante sana. Asante wega. Bas ati ndutanganja nĩ ngatho mũno mũthikĩria, asante sana, niĩ nĩ ngwendete hakwa mũno mũno makĩria. Cemani nawe mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria twĩna Joy wa Macharia. Ndathiĩ kũrĩa gwitũ Ndumberi St Anna Joachim Catholic Church, mahau nyambate mĩgũta arore mũkũrũ agũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ agũtirithie hau hangĩ na maguta akĩrĩ onamo. Bye bye and bye bye for now. Harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu, nĩgweria Ruto rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra roho amaikaragie. Kũmũtiga ũguo aciana cia ngoriai, amu ndamũtiga werũ ũrĩ njũi. Nĩngũthaitha awai karagie ngoro cianyu, nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ. Ũguo muona ndathiĩ, ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu. Nĩgweria Ruto rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra roho amaikaragie. Karogwa maba nĩ nyingĩ makĩria, na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagĩra. Na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ, nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho. Ũguo muona ndathiĩ, ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu. Nĩgweria Ruto rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra roho amaikaragie. Rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha niĩ ngamũtũnga rĩera-inĩ. Hĩndĩ ya gĩikũrũka no thamaki na riri, maitho makwa makona ũcio wanguĩrĩire. Ũguo muona ndathiĩ, ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu. Nĩgweria Ruto rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra roho amaikaragie. Gũtirĩ ũndũ ũtanganja, horo nĩ mũheane, wakũũigua nĩ igue, wakũrega ikare. Wĩũria ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo gĩcoka, hihi ũthingu waku nĩ ũkamũgucĩrĩria. Ũguo muona ndathiĩ, ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu. Nĩgweria Ruto rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra roho amaikaragie. Ũguo muona ndathiĩ, ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu. Nĩgweria Ruto rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra maba nĩ nyingĩ makĩria, na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagĩra. Na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ, nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho. Ũguo muona ndathiĩ, Ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire Ruto rĩrĩa atuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie. Rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũnga rĩera-inĩ hĩndĩ agĩikũrũka no thamaki na riri.